Kumagara kwa rũĩ rũrũ rwa Ena mbere ya rũgongo kaunti-inĩ ya Embu nĩ kĩonereria kĩa atĩ ng'aragu nĩ yambĩtie kũhũra hũti, ũndũ ũrĩa ũigĩte aikari na ciagago. Tarĩu gũkũ tũcingiĩte mũno rĩu tondũ matena ketha gũtena na mbura ĩnera bwana guo nĩ gwacoka nĩguo kethagira maũndũ te mega. Thĩna wa maĩ ũkĩnyita mĩgwate aikari a gũkũ na kũhang'ĩra maĩ gũtuĩkĩte kĩbarũa kĩa o mũthenya, aikari magĩcũngĩrĩrio kuoha ng'endo ndaya. Wakaĩrĩruta mĩbugu kĩrĩa ta ng'ombe na mbũri kũnyua maĩ nĩ cinda tondũ rĩu rũnji nĩ rũrabuire. Wakaĩrĩ rĩu ana ithima iria tũrenja gũkũ tikĩrĩa tirikomanĩrĩ tondũ maĩ marĩa nũkona ti mega. Mathĩna ma maĩ nĩ mengi tondũ tarĩu tigane wa ciko yaũkire na tuko ĩna andũ othe ĩyo nĩ ĩratũteithia tondũ tarĩu kĩthima tarĩu aba ũngĩenja gũta gũkũ mathigarĩ tama itingĩenjeka rĩu gũkethagĩra twĩna thĩna mũingĩ mũno wa maĩ. Arĩmi arĩa mararĩmaga na maĩ matigĩtwo menyitĩte rũthĩa makĩrorera mĩmera yao mĩgũnda-inĩ ĩkĩũmagara. Mũndũ ũngĩona ene ĩrabwa wana andũ bakwa nao makĩbota nũndũ kwĩ mararĩmaga na maĩ na kiangazi ĩraũka ĩũkanaga na mbura mbura ĩguo andũ mabota. Makaya ma aikari aya ĩkĩũrio ĩke mĩtũkĩ kũmathara ngamburu-inĩ cia ng'aragu ĩrĩa yambĩtie gũcema matũra maingĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Tarĩu gũkũ roretie rũnji rũrũ nĩ rũbũĩru ruothe gũtĩ manjĩ mbura ĩtĩnaura ng'aragu gũkũ thirikari nĩĩcithirwo ũndũ ũrĩa tũkũreterwa mũcanda ũteithio nĩũronekana gũkũ tondũ rĩu ti kwega. Gĩcigo kĩa mbere ya rũgongo na matũra ma kĩanda mbere ya mũhuro nĩ kũmwe kũrĩa gũkoragwo ũgwati-inĩ wa ng'aragu, no kaingĩ nĩ rĩrĩa icigo ici ciagararagwo hĩndĩ ĩrĩa ũteithio wa irio ũraheanwo. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana.